gatho cia mwanya thengi muno makiria nyambe ngonyita ugeni hwaine mwega hwaine wa tariki 28 ni Jumamothi ya muthia ya mweri riu haha niho tugaga kwaheri ati Jumamothi ya ya ino ni ya muthia ndukona Saturday ngi mweri wa 6 doka na nigetha tumenye uria bururi watinda ukigariura ni muoroto wakwa ati wigutithia thayo na ni ati muthenya waku no wa gutirithia oro wega no mbere ya ngumenyithĩtie nĩ kĩnda kũrehera reke twambe tumũrĩke matemo mamo. We have a duty and a responsibility to deal with it firmly, decisively, conclusively. President William Ruto kurugama na maabitha borithi agithie na mbere kubanga mugaruruku watho-ini wa mirurungano. Andu matanyihĩria 19 nĩo moragĩtwo 15 matiũĩkaine kũrĩa marĩ na makĩria mangĩ 170 nĩ maikĩtio ngono hĩndĩ ya mirurungano. CS Murkomen agithie na mbere gũthing'ĩrĩrio eherie wĩra-inĩ. Ngwatanĩro ya ahunjia makanitha matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua kũria thirikari ĩtegere matũmbe ũnjĩthĩ nĩguo kũnina thĩna ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ. Oya, macio no matemo tu ma mohoro marĩa tũgĩkũharĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩragĩgũtambũrũkĩria njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Merĩ Maathani Ndwa Mwangi nake Maina nĩ awa. Nĩ kuma oro kũrĩa kaunti ya Itang'a, kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ndirĩ nyiki nĩ amu twĩna wagaki wa Muthoni metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko ĩmwe kwa ĩmwe. Tũingĩre mohoro-inĩ maitũ. Arĩa othe matharĩkĩire maabitha a borithi na gũthũkangia indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z kiumia gĩkĩ no nginya mang'ethanĩrwo nao kĩwatho. President William Ruto nĩ ũheanĩte mũkana ũyũ arĩ thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya mũcemanio na rũhonge rwa ũgitĩri agĩkinyĩrĩria kũgitĩra maabitha a borithi rĩrĩa maratungatĩra mũingĩ. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nake nĩeteteire mĩario ĩrĩa erĩga kwaria akĩra maabitha a ũgitĩri marathe mũingĩ ũrĩa ũgũkuhĩrĩria ceceni cia borithi, akiuga mĩario yake nĩ ĩraringana na gatiba. Mũmbi wa Chege nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z mũthenya wa Jumatano kiumia gĩkĩ, ngari 8 cia borithi nĩcio ciacinirwo, ceceni imwe cia borithi igĩcinwo, matharaita na uniform ikĩiywo. Rĩu President William Ruto akĩhĩta kũgitĩra maabitha a ũgitĩri rĩrĩa maratungatĩra mũingĩ. When sometimes police stations are banned, people think, it is police, forget about it. We found that the entire Kikuyu law courts were banned. Everything, exhibits, people's title deeds that were deposited in the court. And I will go out of my way. I am going to stand for every man and woman in uniform who is doing the duty of securing our families, children, and nation. I will be there to make sure that they are not threatened. Mũcemanio-inĩ na rũhonge rwa ũgitĩri thingira-inĩ wa iregi, President nĩeranĩire gũtigĩrĩra arĩa matharĩkĩire maabitha a borithi na kwananga indo cia mũingĩ nĩ mang'ethanĩrwo nao kĩwatho. Threatening the police, beating up citizens, burning shops, that is not what is allowed in the Constitution. That is criminal. That is an act of terrorism against citizens of this country. And we have a duty and a responsibility to deal with it firmly, decisively, conclusively. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri, marĩa monekanire mũthenya wa Jumatano ndĩarĩ mĩrũrũngano, no nĩ nyanake ciĩyumĩrĩtie kwagagia mũingĩ, akĩringithania ciĩko icio na ũtoi. Oho akiuga he bata rĩu watho ũthondekwo wa kũramata ũrĩa mĩrũrũngano ĩrĩ ĩtabanagio. What we saw last week were riots. They were not protests. People armed with all manner of weapons. We must protect the right of those who want to demonstrate, picket, and protest.
But equally, we must also protect the right of those who don't want to participate in the demonstration. Mĩario ĩrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen eriga kũrekereria agiatha borithi marathe arĩa megũkuhĩrĩria ceceni cia borithi no ithiĩte na mbere kũrurumũra marakara kuma kũrĩ mũingĩ, rĩu agĩtetera na kuga mĩario yake nĩ ĩratwarana na ũrĩa gatiba yugĩte. Your Excellency, I'm not the one who wrote the law. The law says a police officer, when faced with a situation of a threat of his life, must be able to use the firearm. If you will not find me anywhere where I said somebody should be shot to be killed, you will not find me anywhere where I said that a police officer should take orders from myself. No, I restated the law. Ihinda-inĩ o rĩu maabitha a mbirarũ arĩa marabatĩririo ngathĩ a KDF nĩ mehĩtithirie ũmũthĩ thingira-inĩ wa iregi, President akĩmoria mathiĩ na mbere gũbacĩrĩra ũgitĩri wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nao ekwĩrwo 25 nĩ maikĩtio ngono na gũkinyio igoti-inĩ rĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu magĩkuruhanio na gũcina wabici itiganĩte cia thirikari nene na thirikari ya Kiambu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kikuyu hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ tarĩki 25 mweri ũyũ. Gũkũ nacio imwe cia indo iria ciairwo ikĩhithũrio Mayaihi na Kavete. Oho rũhonge rwa DCI nĩ rũikĩtie ngono ekwĩrwo atatũ arĩa kũrerĩkana nĩo macokanĩrĩirie nyanake cia gũthaga thayũ na gũtabania woici hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Mwandĩki witũ Njao ya Kenothia nĩyo ĩna riboti ĩno makĩria. Thutha wa ũthũkangia mũnene hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mũthĩ wa gatatũ, maabitha a ũgitĩri mwena wa Kikuyu Kiambu nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo 25 na kũmakinyia igoti-inĩ rĩa Ruiru. Ekwĩrwo acio maikĩtio ngono nĩ maabitha a DCI kũrũmĩrĩra birigiceni ĩrĩa ĩratwarithio na mbere gwethana na arĩa othe manyitĩre itemi harĩ ũthũkangia mũnene wa indo mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Imwe cia indo iria irerĩkana ciaborirwo hĩndĩ ya ũthũkangia ũcio wabici-inĩ cia thirikari mwena wa Kikuyu ta mĩrango na ndirica cia cuma na itangi rĩa maĩ nĩ ihithũrĩtio itũũra-inĩ rĩa Mayaihi na Kabete. Oho maabitha a rũhonge rwa DCI nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo angĩ atatũ magĩkuruhanio na kũbanga nyanake iria ciathogire thayũ na gũtabania ũici hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa gatatũ marĩ thabarĩ ya rĩũrĩro mwena wa Konza. Atatũ acio arĩa nĩ John Mulingwa Nzau aka Garang, Mark Amiani aka Generali na Francis Mutuge Mwangi aka Chebukati maraikirio ngono marĩ mbathi-inĩ ya gũthiĩ Mombasa kuma Nairobi mwena wa Konza City. Atatũ aya matanyĩtwo gũgakinyio igoti-inĩ mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Ngĩthiĩ na mbere na gũgũithĩranĩria marĩa marahanĩka, njĩtagwo Njao ya Kenothia. Na kũrũmĩrĩra mĩario ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akĩra maabitha a borithi kũratha andũ othe arĩa magũkuhĩrĩria ceceni cia borithi marĩ na matanya ma kũitharĩkĩra. Rĩu Kenya nĩ maokĩrĩire mĩario ĩno. Mĩario ya Murkomen yũkĩte rĩrĩ riboti ya kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ nĩyo KNHRC yonanĩtie andũ matanyihĩire 19 nĩo makuĩte kũrũmĩrĩra nguraro cia rithathi na wangĩ 531 magatigwo makĩhonia nguraro. Wambui wa Njuguna nĩ ũratũithĩranĩria ici makĩria. Tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Ino nĩ mĩario ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen agĩatha maabitha a borithi kũhũthĩra matharaita mao harĩ kũraga arĩa megũkuhĩrĩria ceceni-inĩ cia borithi. Mĩario ĩrĩa ĩrarakĩte mũingĩ, amwe makĩmũkĩrĩra na angĩ makĩnyita mĩario yo mbaru. Ti mĩario ĩbatiĩ kuma kanua ka mũtongoria na tũkĩoya no ritũgĩtĩkĩria Murkomen aikarĩire kĩa internal security nĩbatiĩ kwĩra borithi. Koguo nĩ mabuate mũtaratara ũrĩa kwagĩrĩire. Na ũrĩa ingiuga nĩ marahũthĩrwo ũru onao. Matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ wanasiasa aya, tondũ no maramathoka magathũkia kĩongo. Wanasiasa makamahũthĩra ũru na ndagĩka ya mũico makamarekia. Arĩa twaranĩirie nao moigĩte mĩario ĩno nĩ ya kũguoyohia a Kenya na kũgeria kũgayũkania mũingĩ na honge cia ũgitĩri, kũrĩa ningĩ morĩtie maabitha a ũgitĩri kwaga kũhũthĩka mũgarũ na watho. Yeye alikuwa ameangalia ama alikuwa anasoma
amepitia maamuzi gani ama anasoma katiba gani yenye sisi wengine hatujui, because you know one cannot be killed, ama mtu hawezi kuuliwa mpaka awe guilt. Kuna wale wenye wanajifanya ya kwamba wao ndio wenye, na iliali nikikupea right ya kudemonstrate na wewe nipee right yangu ya kufanya kazi yangu. Mĩario ya Murkomen yũkĩte rĩrĩa Kenya matanyiheire 19 marakuire kũrũmĩrĩra nguraro cia rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Kũringana na riboti ya kamĩtĩ ya thirikari ya kũhũrana na ihoto cia ũmũndũ KNHRC nĩ atĩ gũkinyĩria rĩu andũ 19 nĩ makuĩte, andũ 531 magatũngio nguraro kũndũ gũtiganĩte, nao 19 makanyitwo mĩgwate, andũ 179 magaikio ngono, nao andũ 2 makanyitwo kĩa hinya nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũrekereria ndũmĩrĩri makĩria cia wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Makiũraga ciana, nĩ tuonete makiũraga mũndũ ũtauma na ũndũ ekwĩgitagĩra, mũndũ ũtarĩ na silaha akoragwo. Rĩu nĩ woka ta nĩwe minister, nĩwe mũnene wao harĩa igũrũ, nĩ wamera moragie andũ. Ũra expect megwĩka atĩa? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na kumana na riboti yo ya Wambui wa Njũgũna tũkwamba gwĩkĩria oro hanini nĩ ngũkorwo ngĩcokereria no njĩrĩ gwĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X @Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Reke twĩkĩrie nĩ ndĩroka ndũkathi. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Doesn't want to be around Jackie Matuvia. I'm priceless, trust me. I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss for you to do it. It's the way that I act. I am a deep, hopeless romantic. How is it being a mom of 3? I want to know. You're 23. Being older doesn't make you wiser. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra, na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na hatirĩ rũtangaja ngũnyĩte ũgeni oro rĩngĩ ni na mwarĩ wa kana wagaki wa Muthoni nĩ twagĩcokereria na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda ũgĩkĩgariũra. Mbeũ njĩthĩ na arĩmi anini kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makũngũĩire gũtherema kwa ũrĩmi wao mĩeri 8 tu thutha wa kũheo mweke wa kũrĩkia kana kũrika ũrĩmi-inĩ. Ũrĩmi wa ngũrwe kaunti-inĩ ĩno nĩguo ũroneka gũtherema makĩria matũũra-inĩ ma Gatũndũ, arĩmi makĩonania mwĩhoko wa kuma ũkĩa-inĩ magĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩrwo. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩwe na riboti ĩno gĩtagwo. Mwaka ũmwe mũhetũku mũtũũrĩre wa Simon Mũirũrĩ warĩ mũcingimanu kumana na wagi ũndũ angĩka gwĩkũra ũkĩa-inĩ amu ndarĩ wĩra kana biacara angĩruta. Tũracemania gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mang'u mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, ũthiũ wake ũkĩoneka ũkĩenga thutha wa kwambia kuona maciaro ma ũrĩmi wake wa ngũrwe mĩeri 8 na thutha wa gũthukĩrwo ngũrwe mwene thirikari ya Kiambu. Ndonaga mbeca ngahũthĩra no ngahũthĩra ũru na njĩra ĩtabatiĩ, ngakora nĩ nda misuse. No kwa ndagĩka ĩno no njuge atĩ ndona mbia ĩrĩa ndona nĩ ndahota kũmĩgaya ngagũrĩra ngũrwe irio
na ngahota kumanage tumaundu twakwa to ni ndona riu hena future ndona ndina ngũrũwe ta ĩno ndĩrahota gũbanga time yakwa ya o mũthenya atĩ thaa ici nĩngũkorwo ngĩka ũũ nĩngũkĩra hatĩre ngũrũwe thiĩ wĩra nĩgetha ngĩone gĩa kũmũgũrĩra irio. Mũirũrĩ nĩ ũmwe wa arĩmi kĩhĩri mwena wa Gatũndũ ya rũgongo arĩa mathiĩte na mbere na kũrohia thutha wa mĩtungumania maoreri-inĩ wa ngũrũwe kwambia gũciara matunda ta ũrĩa Agustin Gathi na Boniface Mbũrũ kuma itũũra-inĩ rĩa Mwea maratarĩria. Kũringana ũrĩa ndĩrona thutha wa mĩaka ĩngĩ gũka ta ĩrĩ ona ti mĩingĩ ĩrĩ tu nĩgũkorwo ndĩ handũ ngũkorwo ndĩ mũrĩmi ũmwe mũnene mũno wa ngũrũwe na ndĩ na itanya rĩnene mũno nĩngũhota gũcirera. Nĩ no nyende gũkinya atĩ nĩ ndĩra supply ngũrũwe kuma gũkũ ngatwara Nairobi ma-pork center mothe rĩu nĩ itanya rĩakwa ya hau gabere. Ũthii ũyũ wa na mbere ũkĩte rĩrĩ thirikari ya Kiambu ĩthiĩte na mbere na kũnyagia ngũrũwe kũrĩ ikundi cia anake, mũbango ũrĩa gavana Kimani Wamatangi augĩte nĩ wa kũnina ũkĩa matũũra-inĩ na kũhukia mũtugo wa mbeũ njĩthĩ gũtũũra marĩte hĩ kũrĩ ateti. The beneficiaries know, they understand, they like it, they enjoy it, they know that it helps them a big way, but for maybe people on the periphery, most of them have not fully understood that program. I believe that out of the things that we have been doing and all the things I've talked about, that is one of the most effective because it touches on the majority and especially the most needy. Thaisi ekorwo nete kamwe thaisi rudi na tonana ngude na ngũrũwe ke ndira ngũrũwe ke da thaisi hamwe nginya na nyina. Wamatangi na abitha mũnene ministry-inĩ ya ũrĩmi Kiambu maugĩte mbeũ njĩthĩ arĩa mehotha ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ megũkorwo magĩetherwo thoko ya ngũrũwe ciao o ũndũ ũmwe na gũteithio na motaro ma kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ wao makĩria. Kuma ngĩetha kũrũwe gaka nĩkanikirĩte ire ũndũ ndĩrakorwo ngĩka mũciĩ na ngaigua ngenete mũno. Mũbango ũcio wa kũ-empower youth nĩ ũndũ ũrateithia anake mũno tondũ nĩ tũrahota gũ-plan future. Those guys are not going to be there in the market there waiting for a small cheap drink to be given around for them to consume. Those guys will be so fully aware at that particular time that they don't have and they will not even be intending to mess up their health by consuming drugs. Kuma itũũra-inĩ rĩa Mwea gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Tukiuma kwĩ Mathiũ Kiambu kwa Wamatangi tumũrĩke riboti ĩngĩ kũrĩa kambuni ya Brookside nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũhũra njeki arĩmi a iria guothe bũrũri-inĩ na njĩra ya kũmahe indo cia kũhehia iria iria ikũmateithĩrĩria kũiga ikĩro cia igũrũ cia iria na kũgitĩra iria rĩtigathũke, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ thĩna mũnene na gũtiga arĩmi magĩtara hathara. Makĩria ma indo 35 cia kũhehia iria kambuni-inĩ ĩno iria ĩgũrĩte igũkorwo ikĩheanwo icigo-inĩ itiganĩte thutha wacio gũkorwo ikĩamũkĩrwo gĩcukĩro-inĩ kĩa meri mwena wa gĩcũa-inĩ. Akĩaria arĩ mwena wa gĩcũa-inĩ mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria kambuni-inĩ ĩno nĩwe Wilson Okong'o oigĩte kambuni ya Brookside yoete ikinya rĩrĩ thutha wa kwaranĩria na arĩmi na gũkũrana thĩna ũrĩa makoretwo marĩ naguo harĩ kũgitĩra na kũiga iria rĩao rĩtigathũke. Kambuni ĩno ĩgũkorwo ĩkĩgathĩka matangi 35 ma iria marĩa marĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩkua kana o itangi rĩgĩkua kuma tani nyingi. Wakishakamua maziwa yao wapate mahali wanaweza kuiweka before we collect it from them. We are doing this because we want to maintain the cold chain for milk right from the farm gates up to our processing facility in Ruiru. Kwa hivyo hili ni a very very clear indicator kwa wakulima wetu kwamba wazidishe maradufu production ya maziwa, manake in the next few days tutakuwa tuna distribute hizi tanks kwa all groups who are affiliated to us so that they can use it to chill farmers milk, and this will lead to reduction or complete elimination of post-harvest losses by our farmers so that there might be increased take home from them. We want to challenge therefore our farmers to increase production at farm level, especially production for every cow kept. It is important because milk is a volume-based enterprise. You are paid for how much you sell to us as Brookside Dairy. When you sell more, you definitely earn more. Na rũhonge rwa mbirarũ
nĩ rwambĩrĩirie mwako wa thibitarĩ wa gũkomwo ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtangĩkĩra andũ arĩa mona mĩtino ya barabara-inĩ nene ya Keno gũthiĩ Nairobi gatagatĩ ka motungata mangĩ. Na warĩkĩrĩra ũgũkorwo na itanda igana rĩmwe thibitarĩ-inĩ wa Kenneth Matiba ũrĩa ũrĩ mwena wa Makenji kaunti-inĩ ya Murang'a. Reke mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi atũithiranĩrie ndeto ici. Thibitarĩ wa Kenneth Matiba ũrĩa ũrĩ mwena wa Makenji Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo rũhonge rwa mbirarũ rwambĩrĩirie mwako wa thibitarĩ wa gũtangĩkĩra andũ arĩa magĩa na mĩtino ya barabara gatagatĩ ka motungata mangĩ ũrĩa ũgũkorwo na itanda igana rĩmwe. The Ministry of Defence is not they're not the hands on ground. It's just supervision. The contractor is from here. The workers will be from here. We are just supervising, you know, and the cost we are still finalizing that. But it will be purely funded by the national government as instructed by His Excellency the President. Makĩrugũria waki ũyũ mwandĩki mũkaru rũhonge rwa mbirarũ Patrick Mariru na gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata maugĩte waki ũyũ kuoya ihinda rĩa mĩeri 6. Thibitarĩ nĩ kwanjia wiki ĩno na kũnina within 6 months ĩgũkorwo ĩrĩkĩte na tũkũmĩaka wega na tũkũmĩaka na standard ĩrĩa njagĩrĩru na tũkũmĩaka within the budget na ihinda rĩa mĩeri 6 na tandũ jeshi maheo wĩra marutaga mũthenya na ũtukũ. Ikwanjĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ na nĩmuona jeshi ci haha na makũmĩaka na mĩeri 6. PS nake nĩ John mũndũ wĩkĩo also mena CS wake ũgĩtwo Mvuria na matwakire stadium. Kũringana na Kang'ata rũhonge rwa gũthaitĩra andũ arĩa magĩa na mĩtino nĩ rũgũteithĩrĩria gũtangĩkĩra andũ arĩa magĩa na mĩtino barabara-inĩ ya Keno gũthiĩ Nairobi amu kaingĩ andũ acio mateng'eragio thibitarĩ ya Thika level 4 kana thibitarĩ wa Murang'a level 5 gatagatĩ ka motungata mangĩ ma ũrigitani. Thibitarĩ ya Kenneth Matiba nĩ kũnenehio thĩcikorwo na itanda 20 rĩu cigũkinya igana rĩmwe. Tugacokeria ngatho Department ya Defence, gacokeria ngatho PS ũgwĩtwo Mariru wa Defence ũrĩa wethete magũfund project ĩno na nĩyo kũmũthĩ kuona nĩ yanjĩrĩria andũ aingĩ gũkũ magũthwo kana magĩa na thĩna wa ngari matwaragwo kũndũ kũraihu nĩ tũgũthondeka handũ andũ marĩthiaga thibitarĩ ĩno expand. PS Mariru augĩte tabarĩra o ta ĩno nĩ gũkinyanĩrio mwena wa Meru, Olkarau, Kiambu na Siaya. Kũrĩa Murang'a o mũgũnda-inĩ wa kaunti nĩ tũraka kĩharo Mobi Stadium kiugo rĩndĩ nĩ tũheanĩte 10,000 seater capacity kĩharo kĩnene biũ nakĩo kĩngĩ gĩthakĩrwo mathako international o haha ũguo Kandara constituency nakuo no tũraka sports academy kũrĩa Mũkerenjũ primary school na wathiĩ Kĩharu no tũraka sports academy. Iharo tũraka nyingĩ kuma Marsabit hena kĩharo tũraka, Isiolo hena kĩharo tũraka, wagĩthiĩ Meru, Kirinyaga, Nyeri, Turkana, Uasin Gishu kwĩna iharo tũraka kũrĩa Kapsabet, Nandi across the country. Mwaka ũyũ ũrakwo mũgũnda-inĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Gavana Kang'ata akiuga nĩ gũgwakwo kĩharo gĩa kĩrĩu kĩa mathako amu mũgũnda ũyũ nĩ mũnene o hamwe na gwakwo werũ gwa kĩwanja kĩa Mobi mwena wa Kĩharu kĩrĩa gĩgũkorwo na itĩ 10,000 cia gũikarĩrwo. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Kumana na riboti ĩyo ya kaunti ya Itanga Murang'a ya Wambui nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtirihĩra mohoro maitũ kuma matũra-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Tũcemanie ciegera thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũtambũro kwa mohoro nĩ tondũ no ngũcokereria na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mangĩ maingĩ ma ũrĩa gwagĩtira. Njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa Mbare ya Mũtaĩ Mere Maathani Ndo Mwangi nake Maina nĩawa kuma oro kũrĩa kaunti ya Itanga kaunti ya Murang'a. Tumana wagaki wa Muthoni metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ciĩko hwaĩ-inĩ mwega.
Kameme TV, muthegi wa ruriri. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacara hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu